start with the kid. Ritana riri riukite kurumirira ciiraniro cia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta cia kugacirithia githomo na njira ya kuhuthira mitambo yo ya computer, mubango uria utanyitwo kwambiriria mwaka ukite. So we are looking at the blood and the components of the blood. Akiaria na Kameme TV, munini wa mwandiki mukaro wa muungano ucio Anthony Ndung'u ni arakaire thirikari kuhitukira ministry ya githomo kuguithia magoti maria mambikitwo hari uguri wa mitambo iyo niguo mahote kugurira arutwo a thukuru ciao mitambo iyo na koguo kuiganania ikiro cia githomo gatagati ga thukuru cia andu kiumbe na cia muingi. Uria turoria thirikari ni ona korwo tutikuheo laptop icio tuhu twehererio magoti nigetha ngarama ya kugura laptops icio icoke thi. Ihinda-ini riu Ndung'u niaugite ati thukuru cia andu kiumbe ni cirutanagiria tagaturu hindi ya mahanda na no kio ikoragwo ire muhari-ini wa mbere wa uhotani igeranio-ini. Mathukuru ma andu kiumbe ni marutaga wira na kio na matikoragwo na mahinda ma gute, koguo ni mahotaga guthomithia ciana cio wega na nikio thukuru cia andu kiumbe ciekaga wega igeranio-ini ona cia national na igeranio-ini iria ingi cia counties. Ona kuri uguo Ndung'u ni aritie thirikari iteithie kugacirithia githomo gia bururi hatari muthutukanio wa thukuru. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Misheni wa Mungai.